quarry-ini ya Gikono Maragua kaunti ya Murang'a. Waingira quarry-ini ino ya Gikono undu uria urahiuha kuguciriria maitho ni atumia aingi oro ndumwe na iretu aria marahura kagoto, na ona ciana ciao mokaga nacio igatinda igithakira guku kuona maroka kiroko-ini mainukaga hwa-ini. Quarry-ini ino ya Gikono no kuturatungana na Esther Nyandia. Esther aranjira agiire na wathe wa kuguru ari o wa miaka 3 na riu ni mutumia mugima wina ciana 3, umwe ari kirathi gia 8 na ungi secondary. Kahora kahora agakinyukia na mute wake nginyagia haria ahuragira kagoto gake, na kumana na wathe uyu wa kuguru Esther akanjira ni aremirwo kumaga o kwao mucii mwena wa Kihiu mwiri agicungiririo gukobora nyumba guku Gikono. Igie wira uyu tuoiti ni undu wa mathina tofauti ngiuga njuke nigetha njethagire ciana ciakwa gia kuria na gia kunyua na gia kwihu. Wira niguo thomithagia ciana naguo, na ndina ciana 2, umwe 18 na umwe secondary. Ndina ciana 3 na umwe ni tene. Na oho akauga umanagia na gukobora boda ya kumurehe nginyagia guku, na riria aga mbeca agathuuka o kahora na muti wake, undu uria aranjira ahuthagira nginyagia mathaa 3 gukinya quarry-ini ino ya Gikono. Oko ni kuhura kagoto kau kwandikana nyandikanaga ngakuira manyama ma kuhura kagoto gaka ngihura ni ngoragwo na thina mwingi muno, tondu oko ni kwendia twendagia mbeca citangĩnjigana. Na quarry-ini ino no kwina iretu a cukuru aria maroka guku na manyina mao kwimathira hindi ino ya rutha. Ndi form 4 hinda twahinganĩtwo ni hota kuhura ngari imwe ya magoto, na turihagwo mbia cithi muno, ndingiuga ciguru tondu na school fees tucirikagia. Kagoto tagako ukendia 2,000 niko mahuthiro maku mothe ri, ona 3,000 no urihagire kahora kahora ugathi ukari na mwarimu akuigua kaigua. Wikiritwo TV kuuma quarry-ini ya Gikono Maragua muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph wa Shira.